Ekaga atia mathina ni meguka no ni turiteithagio korwo twathoma ndari tuteithagia ithuothe ni mbuto ngiroiga Ngai ni akwiriire hindi yaku ya thina yoka ni ari guteithagia hingo ya ng'aragu tathikiriria to ni guka ni ari kuhonokagia ndugakue hindi ya ng'aragu Ngai ucio ari koragwo ho akuhonokagia maundu maya ni maria magiaga mundu ndukana cero ni magiagwo ni nguo tari wona ici mwina cio ni anini muno ha mena njeru na no kono wa murathe ithu angi ni kunyorokia ginyani na nie ndie na theno na gitarukirwo ni cia theini nguthie ne no mwiciragia ndaje gukobia atungatiria gathoreki no ni mugutho muhuru akira gukana eno akira gukana no usama wicirie baba askofu ri warekira ta agathorekira matinda na nguo cia no ni muvuto uhurite meri maundu maria magiaga mundu ni mamwe kwina andu mari na ng'aragu ya muturire to ng'aragu ya nda. There are people who are hungry. Ni mahoteire kuona family yao igithi wega, ni mahoteire kuona ciana iria imumete thutha igithoma, ni mahoteire kuona makeria mabati makonyi na atiga kurerwo hindi yo ng'aragu wega okari. Don't be afraid, God will be there to rescue you. Ni ari kuhonokagia ona ng'aragu yake hiko ni kuri. Riu turorete Valentine na nginya kihuni rurahuirwo nginya ni urekunya na gutira gicicio-ini kari kiko kiuruna werora higo cieho warora cikwembe ni ranyiteka ugacoka turorete Valentine mahua maje kuheanwo na nduri uraga nginya kihuni nginya nginya makanga ndarakwariria wajaroka wikite nuna kafai kwire pesa hapo na maundu mothe wathikiriria mothe they are turning against you ona kumuria ciuria ra gucokeria uria arenda. Hi bro, town ni ngapi? Inakuwa moja. Kuna kiti? Hapana, wale wako hapa ndani wamekalia kondoo. Mimi sikai nyuma, kwani nyuma ni nje. Ukarigwa atiriri kari kindekiria andu o mundu wothe wathi kwariria they turn against you. Hindi yo yakinya Ngai yoiga menya tu ni ngakuhonokia. Praise the name of the Lord. When the world will turn violent to you, ni kuri hindi thi itendaga kuona mundu kuma kuri o ciarirwo nginya ario mutoya-ine ni kuri hindi thi itendaga gukuona. Hindi yo thi takenda gukuona ukahorera no ririkane uria wanyumbire anjira atiriri ni ari honokagia. Na hingo ya bara agakuhonokia ndukoragwo. Na hingo ya bara andu amwe guku matuirio ni hau. Na hingo ya bara Ngai agakuhonokia ndugakue. Amwe murahonokire na irabu iria mwanyuaga ni ciarwagwo cuba ikagera hau tamako kaino gokiuga atiriri kumauranite na macuba na nie ndina guthwo ni hau. Na hindi ya bara tona igwa tumia mahuragwo ni athuri akoragwo we wahurirwo no kiro taitoro wahurirwo makobi no kiro ugore toro. Bwana Yesu atukuzwe. No angi mahuragwo na mbirira ciao ikoneka hindi yo ya bara tondu yari ya bara Ngai agikuhonokia o uguo. Ngai ucio honokagia mundu bara-ini ona ririo gathugundirwo bara etari gitumi ona ririo gatonyio kigenyo-ini o ugie bara-ini akaririkana ciugo icio ati uyu ni ndihonokagia. Andu mari ona wacomoka maundu-ini makarigwo niki kumbe niwe woigire ndui maundu maingi no niwe maundu Ngai akwiri. Andu makona watonyio kiundu-ini no andu ni matonyagia andu ni matonyagia mundu kiundu-ini. Bwana Yesu atukuzwe. Andu ni matonyagia andu kiundu-ini ugikora kiundu-ini kiritu karigo ndatonya bara-ini no atia. Bwana Yesu atukuzwe. Hari kanitha imwe twathomaga muhunjia atonyirie muthuri bara-ini. Muthuri akiuma gicagi otoria ni kiumite gicagi akiuma gicagi muthuri agiuka muthuri oka Nairobi akiona Beni riu Beni ni arekua na gakari agikiuria Beni atiriri mundu warutire ku mbeca
muhunjia uyu watuhunjagiria kimwira ndukenga kuonie magitonya mukawa muhunjia agitia nguku ngima etia nguku ngima niria kwari paper bag ri akiruma kaguru kamwe akioya thimu akiuga halo andu ni maihura kanitha kenjuke akira muthuri ucio tiri akiboherwo ndauma ibada ikana kanitha-ini ndauma ibada ri turianire wiki atia uinuke magithi na nguku muhunjia hana mbere akiuga raba shanta raba zikari mazaya akiuga Ngai mwathani niguo waiga ati nyumba ino Ngai kwina mundu enda kunjuraga oi Ngai ndukareke ngue acirika makihiguria maitho ona nyuno mwende kuga ndiroragwo akiuga Ngai kiuga nyumba ino ya Ngai nderwo Ngai ni anjariria ni aunjira manyitaga ndaigua nyumba ino ya Ngai kwi mundu utumitwo nigetha andehere gikuo na umite mabururi ma nanja rora nai hau nui na nguku muhunjia muthuri akimaka kanitha ukigurukwo ni tumenya nui nayo nguku ni irarwo muthuri akana ni akuhurwo akirugama kuga nenie nona kuma hau kurehwo haha aiyetwo nginya thimu augaga ona kanitha ni ri mikora nyuma na thimu na yonge neaniririo tondu agerire iguru muhunjia kiwa mundu wareho haha aumite bururi wa Zambia na ndenda ashirika kwa mundehere 300 haha ndimwikire ndege acoke anduri nimekwenda kwa pastor ni egukua anduri ciari ndiri cia manire ainithia kuharuruka ri 200 macio akira muthuri ukatuthi pastor Mwangi rugama uthi na mbere na githomo magithi office kimwira bia cionaga uguo na akiuba muthuri thate kimwira weco kagicagi tukona na bia ciethagwo atia muthuri no amuragira thimu egicagi njoka rĩngĩ kamwira rita rĩrĩ ndũgoka nĩtũkũmenywo aca tha ici no twĩke na ndũma gũtonyio mbara-inĩ ũtoĩ na ti maũndũ mothe acirika kwa ngũmwĩra atĩ mwĩtĩkagie aca mũndũ akwĩra uga amba mũri ndĩrauga kĩ wahota kuga ũnyuo rũĩ nĩguo twekagwo nĩ sisters citũ tũrĩ anini augaga twathi mami atũrio nduge amwe agathia orithie cukari ucio guo nĩ nyumu oire pa ambaga kũria atĩrĩrĩ wanjĩra njuge tondu thĩno tũkoragwo o andũ aya tuonaga marĩ arata no marĩ gũtonyia mbara-inĩ hĩndĩ ĩyo ya mbara ĩngĩgakinya ndũkaramake gwatuĩka mũndũ ũcio ndikareka oragwo nĩ ngamũteithũra nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia nĩ kiugo kĩega kanjeherie ũmbĩmbĩ haha ni ari gukuraga waigirirwo igenyo tathikiriria na gaka koyo ni atumia muno ni ari gukuraga waigirirwo igenyo Ngai ni ari awea ati guthira gwitu kwambagiriria na kigenyo guthira kwa mundu kwambagiriria na kigenyo we wonage pastor ndarakwariria urigabo ni kindekire bishop na ni kwirwo ndekire ngirwo nona riria ageni mokite mutongoria wa Windows ainukirie nguku nuthu mundu arigagwo niki mundu yata ka wendu naga he arata matakwaragiria thiko ici ukarigagwo tiriri mng'ania tuoranirie ki na nie ndia mwikire uru ni kigenyo waigirirwo na matu maku matiaigwi Bwana Yesu atukuzwe ukarigagwo tiriri niki ndekire mundu ucio niki ndamwikire na kumbe ni kwehero wahehereirwo ndona wa masi na muthuri waku na ithako ria ndona hau mukona wa masi amenwo uguo na wa masi ni mutumia mwihorereri ni mwe atumia atungu matire thina wa ngoro ungiona mutumia mutungu wina thina wa ngoro ni kwigirira maguta na uru matikaranagia andu aria mwakine aya biribiri-ini ni tutu tuiru tutanyitaga maguta tutu atumia atungu matire hauwezi ona mama munono akona fujo ukiona mama munono na akona fujo huyo ni kujiekelea lakini ni ari tungi twinyitagirira muberethi uguo keraga nyina wa muthuri ndume uma atiroke njira no ciarite karanja toka ya mamu wa mwana ke akuga iyo nja ndingiranga ucio ekungutha na tarimbo
Bwana Yesu atukuzwe. Ukarigwa atiri niki ndekire mundu ucio angirire o rimwe ni kwirwerirwo ni ukuyaga murume na ti murume wena kuri ari aigana pastor Kim aigana pastor Kim na we mutumia wigano ti ona mungithiana na pastor Kim Uhuru Park ni akurio ne ndama coraga twa nothio tugucorera gaka no kigenyo kigwire matoini ma mundu utari mugi tondu ndeto cia maheni ithiraga na ikinyaga muico ciahutia gutukwa mundu mugi andu aja ICM ya Limuru mutuike andu ogi reke uyu kana ndeto cia kinya gutuini guku na ikinya gutuini kugi ne muguturia kanitha no ndeto ciaku cingi